Sema hapana, basi nami narekebisha kila kitu. Na waiga hau nĩ gĩa kũu no thogithi ngambambatĩria hanini hakuhĩ njohe na branda nĩgetha itigakĩregere. Ngacokia ngatho mũno makĩria. Na twakinya hau no wega nĩ ngũririkanagia twĩna thendi box nĩ ithano nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni wikendi. Ti wega ũmĩnyite wĩ moko matheri. Ũgũthiĩ o harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũhihinye star, actually thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 317 hash, star 317 hash. Ũgwĩkĩra ciringi gatagatĩ ka 70 nginya 1000. Koguo no wĩkĩre 80, 90, 120, 400, 500 kana 1000. Ũkĩgeria mũnyaka waku ũkuona box ithano, ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩ ũkugithanĩrio maita no ũhotane nginya 500,000. Hinya star 317 hash ii ũgerie mũnyaka waku, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩ tondũ nĩho mũnyaka waku ũkirĩire. Ũya ndikĩrĩ nyiki ũronaniĩ twĩna JM Karanja thĩinĩ wa studio citũ no tũgũkorwo tũgĩtirĩria nake kuma kũrĩa gwaitaga Mũrang'a, onake aranjĩrire nĩ Gen Z. Karibu sana. Thank you mũno, Maina. Ũya. Niĩ ndĩ Gen Z damu, no nĩ tũrauga nĩ tũratheria wega. Niĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, no ndirĩ mũtongoria wa Gen Z, no ndĩ Gen Z, tondũ rĩu hena kaũndũ karetwo kũgeithio. Wauga wĩ mũtongoria wa Gen Z, ũkageithio. Nĩ Nĩo. Na kũgeithio gũkũ ti atĩ nĩ kũrĩa mũndũ akwĩraga ndĩroka gũkũgeithia ũmũthĩ. Thikũ ici waigua nĩ ũroka kũgeithio, tema ihenya. Ĩĩ, kũgeithio gũkũ Nĩ gũtheca. Ai. Weherere. Nĩ ũkũhutahutio. Ũya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ thayũ, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjarahũra, kũndigĩria mĩhũmũ ya muoyo na gwĩtwarana na niĩ wiki ĩyo. Ũya. Wiki ĩyo nĩ ndĩracerete kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kirinyaga County. Niĩ nĩ ngoragwo na interest mũno na Kĩrĩnyaga na ndĩrakena mũno tondũ ndĩronire gavana Minji Minji nĩ arutĩte wĩra. Nĩarageria. Nĩ arageria, nĩ arutĩte wĩra mũno, tondũ ndĩrareflectaga ngona mĩaka 4 ngĩingĩra Kĩrĩnyaga rĩ, he ũrĩa mataũni taũni icio ciahanaga. No rĩu thaa ici rĩ, achamo nĩ mena kĩndũ gĩa gũkenera kũu Kĩrĩnyaga. Ũũ. Ĩĩ. Nĩ hega. Ĩni, ĩni. Ũguo nĩkĩo ũguo nĩguo magĩrĩirwo gwĩkaga. Nĩguo. Ũguo mũndũ akiuga ena interest handũ, maũndũ nĩ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ mburoti. Ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ wa mĩtambo, nĩ ngũkwĩra twarĩkia. Thank you. Karibu sana. Thank you mũno, thank you mũno. Ũya. Ĩni. Nĩ wega na tuonete maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wiki ĩyo yothe yarĩkia kũinama, na nĩ tũrakĩona maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Nĩguo. Na ndĩrakĩenda ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩgariũrane na marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ, na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka na nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa ũũ ĩrakiuga. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgĩa na wariĩ makĩria ma ndeto iria ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ, nĩgetha nawe ũkiumagara ũgĩthiĩ kũmatha, ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũgĩtukithia mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgakorwo ũtigĩrĩirwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 ĩkararia ndeto itendaga kũrũgĩrĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo JM, tondũ nake nĩ wakĩigua nĩ hĩndĩ arakiumi aya nĩo makoretwo marĩ atongoria a arutwo kũrĩa irathi, kũrĩa mathukuru-inĩ, kũrĩa mayunivasĩtĩ-inĩ. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ heavy burden for new student loans. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mũrigo mũritũ mũno makĩria ũrĩa ũrokana na gĩthomo gĩkĩ twĩ nakĩo. Nĩguo, Maina. Na nĩ tondũ ũrĩa maũndũ macenjetie mahinda maya, na tũkerwo families kana nyũmba family rĩu cirakorwo ikĩrĩha higher fees. Ĩĩ, marĩhi ma igũrũ gũkĩra hau kabere. Nĩguo. Under the higher education funding model, university rĩu nĩ gũkĩte na njĩra njerũ cia ũrĩa marĩkoragwo makĩbandwo. Nĩguo, Maina. Ũndũ ũrĩa kũratuĩka atĩ ciana ikĩrĩkia thukuru nĩ igũkorwo ciĩna marũni manene mũno. Nĩguo, Maina. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho thaa ici, William Ruto, aingĩra nĩ okire na mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo, tondũ hau kabere arutwo marĩhagĩrwo rungu rwa iburi rĩmwe, kana na gũtarĩria na njĩra hũthũ, arutwo a university marĩhagĩrwo mbeca ciganaine marĩ othe. No mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho aingĩra agĩũka na mũtaratara mwerũ ũũ atĩ Arutwo nĩ magayanagio na ngurubu inya. He arĩa metagwo needy, he arĩa metagwo atĩ nĩ mehotete, magathiĩ magayanĩtio, magayanĩtio, magayanĩtio. Na thĩinĩ wa ngurubu icio magayanio, ũgakora hena arĩa maraheo rũni rũnene, hena arĩa mararĩhĩrwo mbia nyingĩ nĩ thirikari, na he arĩa maratigĩrwo merĩhĩre mbia nyingĩ makĩria. Na rĩu ũcio nĩ ũndũ, nĩguo ũndũ ũrĩa ngathĩti ĩmũrĩkĩte na ĩgatarĩria mũrigo ũrĩa ũrahehengithio aciari, tondũ ta rĩu Maina, arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra thukuru mweri wa 9 me first year, nĩ tuonete rĩu ona nĩ kwambĩtie kũrutwo kandi nyingĩ mũno cia harambĩ, kaũndũ gathirĩte. Nĩkĩ, Maina? Tondũ thaa ici mũtaratara ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho thaa ici okire naguo nĩ mũtaratara ũtarabacĩrĩra aciari, tondũ rĩrĩ, Maina, thirikari ndĩrĩ ĩratarĩria atĩrĩrĩ, nĩgetha mauge we wĩ needy rĩ, nĩgetha mauge we ndũrĩ needy rĩ, nĩkĩ mararora? Mararora kĩ? Na ningĩ, Maina, no mwaka tũririkane atĩrĩrĩ, twĩ kahinda karĩa tuonire atĩrĩrĩ, atĩ he hĩndĩ nginya ĩrakinyire andũ arĩa mahĩtũkire mũno thĩinĩ wa KCSE magĩkorwo maumĩte gwĩ kabira ya CS wa gĩthomo. Yau andũ a gwitũ mahĩtũkĩte mũno. Ĩ, twakinya handũ tũkeyũria atĩrĩrĩ, ona mũtaratara ũrĩa thirikari ĩratũmĩra gũthũrima rĩ, kana mũrutwo ũyũ nĩ needy kana ti needy rĩ, tondũ ndũkinyĩte handũ tũgatarĩrio nĩ mũtaratara ũyũ rĩ, kwaya gũkorwo hihi ona arutwo arĩa mekwĩrwo nĩ needy maumĩte kabira fulani. Koguo nĩ mũrigo mũritũ mũno. Na reke njuge, niĩ ndĩ ta mũndũ ũruĩire ũhoro wa gĩthomo, mũtaratara ũrĩa thirikari ĩratũmĩra kwa ihinda rĩrĩ kũrĩhĩra arutwo ti mwega ona hanini. Na nĩ arutwo makĩrĩkĩrĩria, arĩa mekũhota kũrĩkĩrĩria, to ti aingĩ mekũhota kũrĩkĩrĩria, megũkorwo na mathirĩ manene mũno, Maina. Ndĩrakĩona kũrĩ ta arĩa meka ũhoro wĩgiĩ medicine, kũratuĩka in 6 years mũrutwo nĩ egũkorwo ahetwo rũni rwa 1.14 million. Na tũrarora, while those under the old model mareceivaga kuma 360,000. Koguo kwĩna difference ĩno nĩ nene mũno makĩria. Nĩguo, na Tũkiuga ũhoro wĩgiĩ 360 to 1 million. Akĩrĩguo, na niĩ nĩ nguga ndĩ mũira wa ũhoro ũcio, tondũ nani nĩ ndakĩamũkĩrire ka help kau, onokorwo ndikĩambĩtie kũrĩha, tondũ no hĩndĩ ndĩrakiumire. To nginya ũkĩone wĩra ũrĩhe No kana nginya gũthiaga nyone atĩa? wĩra? Ĩni. Ndingĩkĩrĩha itarĩ na wĩra. Uya. Na rĩu nĩma ũhoro ũcio nĩma, ũkĩrĩkia ũrakoragwo na rũni rwa 300,000, no igua rĩu thaa ici nĩ 1 million. Mirioni ng'ima ng'a. Ta rĩu, Maina, ũguo tũraranĩria nawe ũmũthĩ, ũmũthĩ he mũrutwo mũrata wakwa wa kũrĩa MKU ũgwĩtwo Kiprono, ena fundraising ũmũthĩ rwa kũ raise 500,000 fee. Balance yake nĩ 500,000 na ndarĩkĩtie. Ta njĩra, mũrutwo ũcio agĩkinya nĩ kũrĩkia? Nĩ gũgũthũka mũno. Na rĩu harĩa harorete okorwo na nĩkĩo kĩratũma Gen Z marakare na maumire, na Gen Z maga gũthikĩrĩrio nĩ gũkũnyitana, tondũ wa rĩrĩ, Maina, nĩ wagweta ũhoro ta ũcio wa rũni rũu rwa 1 million. Nĩ andũ aigana mekũhota ku afford gĩthomo kĩu? Ti andũ aingĩ. Na rũu nĩ rũni ndũtarĩte mbia iria mũrutwo arabatara kwĩrĩhĩra kuma mũhuko wake. Ĩni. Aya, no wega tũgĩthiĩ na mbere na ndeto oro ĩno, na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ marĩa mekĩrirwo ũritũ, na ngwĩciria hau thirikari nĩ ĩkũregeria kamba kidogo. Nĩguo. Reke tũcoke thĩinĩ wa karatathi ka namba 1 o gaka ngathĩti ĩno ya Daily Nation, na rĩu kararia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo IG, na kũragĩtuĩka atĩ why IG Koome is a man at siege. Kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Koome, ũyũ nĩ inspector general. Nĩwe inspector general. Ĩĩ, kũratuĩka kũringana na ũrĩa atwarithirie mĩgomo ya kũregana na magoti ma kana finance bill ya mwaka ũyũ wa 2024, kũratuĩka ndanatwarithia ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Na borithi matinakorwo magĩtangĩkĩra demonstrators na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona andũ matanyihĩire 39 nĩ marakorirwo magĩte mĩoyo yao, angĩ matigĩtwo na nguraro nyingĩ mũno makĩria. Na borithi nĩ morotetwo mũno. Maina, mũgomo ũyũ, mũrũrũngano ũyũ wa mbeũ njĩthĩ ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tuonire mũtongoria wa bũrũri mũthenya ũmwe akĩyumĩria na akiuga thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ IG ũrĩa twĩnake. Na ciugo iria atũmĩrire, nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ we have the most incompetent IG in the world ever. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera kuma harĩa kĩgumo kĩnyona, Atĩ Inspector General ũrĩa twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Inspector General ũtingiarĩte wĩra-inĩ wake. Na njĩra nguhĩ nĩ Inspector General tũhũ mũno. Nĩ burĩ, nĩ thegethege. Icio nĩ ciugo cia hinya mũno. Na nĩ ciugo cia mũtongoria wa bũrũri, we nĩwe waugire ũguo. Na rĩu Inspector General nĩ egwĩkora haceke. Tondũ nĩ kũratuĩka mũgomo, mũandamano maya magĩthiĩ na mbere nĩwe ũratũmire hathara nyingĩ yonekane. Tondũ mũtongoria wa bũrũri agĩtarĩria araugaga atĩrĩrĩ, atĩ response yake kana ũndũ wahanĩka, ũhoti wake wa gũcokia ũndũ ũcio kana ũhoti wake wa kũhandle ũndũ ũcio ũrarĩ thĩ makĩria, na nĩwe ũratũmire hathara nyingĩ yoneke, na nĩwe ũratũmire nginya maandamano maya makinye gĩkĩro kĩrĩa marakinyire. Ĩni. Atĩ ona ndakoretwo ona akĩoneka, kũroria atĩrĩrĩ, ciũria nĩ ciongererekeire mũno makĩria. Nĩguo, Maina. Na being raised about Mr. Kome's whereabouts, given the unusual absence of regular briefings kuma kũrĩa Vigilance House. Nĩ expect gwakorwo akĩaria mũno. Akorwo akĩaria. Mahinda kwa mahinda na gũkorwo mũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩona mũno makĩria nĩ ũyũ professor. Nĩ professor Nĩ Kindiki. Professor. Tũgacoka okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi tũkona mũndũ ta Adamson Bungei akĩaria. No ngwĩciria, Maina rĩ, niĩ kũringana na niĩ rĩ, nĩ ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Koome IG nĩ egũbatara acokie ario nake, tondũ kwaya gũkorwo aratindĩkĩrĩrio maũndũ-inĩ maya mothe, na hihi tokorwo he handũ ahihinyirwo, tondũ Na akira nĩ egũteng'ũrwo. Akira nĩ Tondũ egũteng'ũrwo. Tũrerwo nginya article 245 chapter 7, gĩcunjĩ kĩa watho, article 245 gĩcunjĩ kĩa mũgwanja gĩa gatiba nĩ kiugĩte ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Koome angĩeherio thĩinĩ wa wabici. Ĩĩ, koguo rĩ, Koome nĩ egwĩkora ehaceke already. Koguo rĩ, ona ĩgĩkua nĩ ikagia thari. Ĩĩ, nĩ aumire, nĩ etarĩrie. Nĩ auge nĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩarie. Na no wega ona angĩikagia thari, nĩ arendwo, andũ nĩ marenda kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere, andũ makĩria ma 30 marakuire nĩkĩ. Na first of all, tũkĩambĩrĩria demonstrations, andũ aya matiarĩ na matharaita. Nĩguo. Tiga nĩ harĩa goons irakĩingĩrĩrĩire mũgomo ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo, Nĩ atĩ Maina. ena ciũria nake cia gũcokia, na nĩ akwendwo arĩrie andũ arĩa marenda kũigua kuma kũrĩ we. Kwĩna ciũria nyingĩ. Na ciũria ici no nginya icokio, tondũ gũkinyĩria ihinda rĩrĩ, Maina, andũ arĩa makoretwo makĩgeria gũcokia ciũria ici, gũtirĩ mũndũ ũhotete gũcokia ciũria. Hamna ta. Ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ tuonete akĩũrio ciũria, no orio ciũria, orio ũraigua atĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuire, handũ ha kuga ũrĩa araigua, arauga ona indo cia gĩthũkangi. Ĩni. Ndaraheana ũndũ ũraiguĩka. Ndaheana ũndũ ũraiguĩka, koguo anja nĩ tũrabatara. Kabisa. Karatathi kau ka namba ĩmwe harĩa kĩanda tũrerwo atĩ for Ruto, passing bills would be walk in the park, na tũgakĩrwo gatigũkorwo karĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria rĩu ka president gũthiĩ na mbere. Nĩguo, Maina. Woka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhĩtũkia wa mawatho kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Nĩguo. Nĩ tondũ ona arĩa marahĩtũkĩtie finance bill ya 2024 nĩ mambĩrĩirie gũcũnga mũhera kũrĩ akenya. Nĩguo. Na makoiga rĩu nĩ megũcoka gũkorwo magĩthikĩrĩria mũrũgamo na rĩendekithia rĩa mũingĩ. Wiki ĩyo yahĩtũkire nĩ twaugire na tũgĩtarĩria wega atĩ ambunge nĩ marahagĩrirwo thagiri mũtwe, tondũ thutha wao kũhĩtũkia watho ũrĩa wa kũhinyĩrĩria mũkenya, kana kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill, na ũrĩa wamerĩte mahĩtũkie nĩ mũtongoria wa bũrũri, thutha wa kũhĩtũkia nĩ acokire akĩmĩ withdraw. Rĩu thutha ambunge nĩ meyũririe ciũria nyingĩ mũno, makĩona he ĩkaĩ tũrĩtigwo thagiri-inĩ tũrĩ oiki, katũgũtigwo rũgĩo-inĩ tũrĩ oiki. Na rĩu thaa ici ambunge matirahota gũkinya kũrĩa macinani. Ona he mũmbunge ũmwe ndĩraiguire agĩtarĩria atĩrĩ, na nĩ wa kũrĩa Mũrang'a gwitũ, Aha, aha. atĩ we nĩ agũrĩte mĩatũ na nĩ arendaga kũrehera andũ, no e ũndũ-inĩ mũritũ mũno, tondũ na mĩatũ ĩyo ndangĩrehe. Ndangĩrehe ma. Nĩ arona arehe mĩatũ ĩyo nĩ egũkinyũkithio manene manene. Yanĩkwo nayo. Ĩni. Na nĩ mũndũ akĩanĩka mĩatũ ambaga kwĩyanĩka. Rĩu nĩ kũnyitanĩte mũno. Oya. Na mbunge rĩu nĩ mambĩtie gwĩcokera, tondũ ona nĩ tũronire mũmbunge ũmwe ekĩrĩte T-shirt Ĩma. akauga, "I'm sorry." Akĩoya nginya mũtumia wake manduĩkire ona Kirema tũthiĩ tũcũnge mwera, tondũ nĩ kũnyitanire kũrĩa ground. Ĩĩ. Ti kwega. Ti kwega. Na ũguo nĩ kuonania gũthiĩ na mbere rĩu ona na no ũndũ mwega mũno kũrĩ ambunge, nĩ tondũ nĩ marĩthikagĩrĩria na kinyi. Akĩrĩ guo. Matanamba kũigua, magathikĩrĩria president, magacoka makona makaigua mũingĩ ũroiga atĩa. Nĩguo, nĩguo. Na ndĩrona president yakorirwo akĩaranĩria na IMF thutha wa gũkorwo agĩteanĩria finance bill. Na tũrakũrerwo kũringana na ndeto iria cia mũndũ tagĩkĩra mũkonde kana ũhoro ũrĩa ũtagĩkĩrwo mũkonde, tondũ ano no mĩtĩ nĩ andũ a mehitha makoga ndikwenda kũgĩtwo rĩtwa. Ndikwenda kũgwetwo Ũyũ rĩtwa. Anga Kristalina rĩ, ti mũnene wa kũrĩa kwa IMF. Nĩguo, maina. Kũratuĩka nĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ president thutha wa withdraw ya finance bill. Nĩguo. Ĩ nĩgetha akĩmenyithio maũndũ ti moru ũguo, mbia no tũkũmũna. Ĩĩ, mbia rĩ, no tũracokanĩrĩria. Kũratuĩka two diplomatic sources iria arĩa maraugire tũtikwenda tũgweta ithuĩ nĩ ba No nĩ kĩhumo gĩa kwĩhokeka. Nĩ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na thimũ ĩrahũranĩirwo. Ĩĩ, mũthenya ira tirio president akorirwo akĩrĩ nginya na cabinet. Ĩĩ, nĩguo, aracemanirie na cabinet. Nĩ marambire kwaranĩria na IMF nĩgetha akiuge nĩ atĩa gũkorwo akĩrora maũndũ na atigĩrĩre atĩ some of the money iria iũkĩte kumana na ngombo itigũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire. Nĩguo, maina, tondũ kĩmwe ũmwe wa ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aretetagĩra naguo akĩenda kuongerera magoti nĩ kuga ndarenda bũrũri ũthiĩ na mbere gũkomba, na oho nĩ arenda gũthiĩ na mbere kũnyihanyihia mũkombo ũrĩa bũrũri ũkoretwo naguo. Koguo no mwaka angĩrakĩhũrire IMF amere atĩrĩrĩ, "Hĩ, ona kwanyitana rĩ, tũtikũrega kũrĩha thirĩ." Na ũkĩmenya IMF rĩ, ĩtũrĩrwo nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria Dr. Ruto gũkorwo ona agĩtindĩkĩrĩria finance bill. Tũrerwo atĩrĩrĩ, the leader had foreseen a protest against the tax measures but asked the government to stand firm. Nĩ ĩrerĩte thirikari nĩ gagũka kahuũkanie kani Kanini, no we wĩyũmie. Ũrũgamĩte mũndũ Ndũkainainio. Ũcitiki wawe. Nĩ gĩthingithia kĩrokire. Wae. Kĩratũma president auge, "No, no, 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 niĩ no ndingĩmĩcaina." Mamwĩrĩte nĩ gatu atĩ nĩ gekũhĩtũka. Kĩrĩa karahĩtũka karoga kararegera igũrũ. Kararegera igũrũ. Mũtongoria wa bũrũri arona we ona tondũ nderĩtwo nĩ gekũhĩtũka, Gatirahĩtũka. Gaka ti karĩa kahĩtũkaga. Nĩ karegeire igũrũ. Nĩ karegeire igũrũ. Aya nĩ ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka namba 5. Reke twambe tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Maina. People Daily, karatathi ka namba 1, kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ Ruto hint at cabinet shuffle after protest, na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrona nginya ngathĩti ya The Standard ĩmĩandĩkĩte "The Last Supper". Nĩguo, maina. Kũratuĩka ndundu ya minister, tondũ nĩrakorirwo ĩgĩikara thĩ mũthenya wa ira. Nĩguo. President akorirwo akiuga no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩfocus on charting a new future for the country, Nĩguo, maina. and this requires changes to align with the fresh arrangement. Na kũratuĩka kũrĩa andũ mahota gũkorwo makĩringwo mateke kũrĩa ndundu-inĩ ya minister. Rĩu rĩ, maina, nĩ wega twambĩrĩrie ũhoro ũyũ wega na tuge atĩ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ force na wĩheani na wĩrutĩri wa Gen Z, nĩguo ũratindĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo President William Ruto kũhingũka maitho na kũrora ma ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa bũrũri witũ. Atĩ nĩ akahingũka maitho akona atĩrĩrĩ, ĩ nama Gen Z maũndũ maya marauga nĩ maũndũ mama, atĩ nĩ ngoretwo ngĩtũmĩra mbia ũrĩa gũtabatiĩ, atĩ niĩ na thirikari yakwa nĩ tũkoretwo tũgĩikara maica marĩa matabatiĩ, ona thengia wa kwĩra a Kenya maikare maica ma thĩ. Rĩu mũtongoria wa bũrũri ira nĩ aragĩcemanirie na cabinet yake. Na ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩria kauga atĩrĩrĩ, mbere ya acemanĩtie na cabinet rĩ, nĩ ararĩ na kamũcemanio na mũnini wake ka ndagĩka 40. Arakĩmũ brief, aramwĩra ũrĩa arenda. Na rĩu gũgakĩrĩkana atĩrĩrĩ, Twĩre. Kwaya gũkorwo ĩno nĩ last supper. Atĩ ndũ Kwaya gũkorwo ambunge a cabinet secretaries, ministers aya, ministers aya matanyihĩire mũgwanja rĩ, mahota kũrĩa mũciĩ. Haya. Ĩĩ, mahota kũrĩa mũciĩ. Ũrauga mabutwo? Ĩĩ, nĩ mekũranga nja, tondũ rĩu rĩ, ona nĩ kwĩna ũhotekeku. Kwĩna ministry imwe nĩ ikũnyitithanio. Anyihanyihie ministry ici. Atiriri. Kaĩ Gen Z mararutire wĩra mwega atĩa? Ai, wĩra mũtheru. Wĩra kĩhinyio. Inyihanyihio. Ai, nĩ ikũnyihanyihio. Rĩu ona amwe andũ arĩa tuonete makĩkorwo makĩaria na rũnũnũ rĩko na rũtũrĩko rĩ, mahota kũrĩa mũciĩ maita ĩni. Atĩ the president must reset, no nginya akorwo agĩthikĩrĩria to vital voices, and they are categorically saying we are tribeless. Ĩ andũ arĩa me kũrĩa ground na maroiga atĩrĩrĩ, nĩ marendekithia some the people makorwo makĩhũrwo mateke Nĩguo. nĩ tondũ wa cabinet secretaries arĩa matakoretwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, arĩa makoretwo makĩnyithanio na ungumania. Na kũratuĩka president rĩu nĩoete moko igũrũ na kĩrĩa kĩratuĩka yahota gũkorwo gĩkũgũrĩre the last supper, nĩ tondũ kwaga gũkorwo kumania na gĩikaro kĩu kĩa ira. Amwe rĩu kĩrĩa mekwamũkĩra nĩ marũa. Na rĩu rĩ, ma CS kana ma cabinet secretary aya rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ merore mũno, tondũ hau kabere rĩ, nĩ ũrakoraga mũndũ nĩ atunyũkithio wĩra, andũ makaumĩra na makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ witũ arorio? Oya. No rĩu nĩ mabatiĩ mamenye atĩrĩrĩ, Gen Z ĩno ĩra push change ĩno rĩ, nĩ tribeless. Thaa ici nĩ kũũru. Thaa ici nĩ kũũru. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ wa gũgũtetera. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũtetera. Thaa ici nĩ wĩra waku ũgũtetere. Okorwo gũtirĩ wĩra ũraruta, nĩ ũkũranga nĩ nja. Ũgũthiĩ mũciĩ. Na maina nĩ tũronire nginya Senate magĩkorwo na mĩario mĩega mũno, tondũ nĩ tũronire andũ ta Boni Halwale makĩra president ingatithia ma CS arĩa matarakũrutĩra wĩra. Maingate. Maingate. Rĩu koguo rĩ, kũrorete kũnyitana. Aya, twambe tũthiĩ twĩyo hanini, tũrũge karatathi ka namba 5, tondũ ndaigua ningĩ na inyuĩ nĩ mwahara atĩ Kenyatta University is broke. Kũrĩa rĩ, Atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa i? Kũrĩa rĩ, kũnyitanĩte mũno. Atĩ kũringana na riboti ya mũndũ gwĩtwo Auditor General Nancy Gathũngũ, ĩronania atĩ the total liabilities of the university started 10 billion, na current asset ĩrĩa mwĩnayo rĩ, nĩ ya birioni 1. Rĩu rĩ, Atĩrĩrĩ, kaĩ mũkũhara andũ aya? Kũrĩa Kenyatta rĩ, Nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩkuo ndarigwo, tondũ rĩu rĩ, Thukuru mũnene ũũ. Thukuru nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Lucy Macogue, no ũkorwo vice president kũu rĩ, na atinda akĩnjĩra ũrĩa university yao ĩ nene, ũrĩa mĩgũnda mĩnene. mebangĩte. Na nĩ tuonire nginya mũtongoria wa bũrũri, mũndũ gwĩtwo William Ruto, aingĩra akiuga ma university rĩu nĩ megũbatara gũkinya handũ mambie gwĩthondekera, mambie kwĩ involve na maũndũ marĩa marĩrehagĩra university mbeca, na akiuga kĩgĩna kĩrĩa mararekereria kuma university nĩ gĩgũthiĩ ũguo kĩnyihanyihio. Na maina ũhoro ũyũ wa university nĩ ũgũbatara ũrorwo mũno, tondũ ta rĩu university ta ici ũrona nĩ university ciĩ mĩgũnda ĩmwe mĩnene mũno, nĩ university cingĩkinya handũ ciĩke biacara ingĩmarehera mbeca nyingĩ mũno. Na ũhoro ũyũ nginya wa auditing nĩ kĩndũ gĩgũbatara gĩkwo na ũhoro mũnene mũno. Na mathukuru maya manene rĩ, nĩ meciria ũrĩa megũthondeka mbia, ti gũteng'ereka kwendia indo. Very true. Tondũ rĩu ũkoraga twakinya hau ũkaigua atĩ marendirie mũgũnda, nĩ marendirie kĩna, nĩ marendirie kĩna. Andũ aya nĩ magĩe na meciria ma gwĩciria kĩrĩa mangĩ, ũrĩa mangĩka na kĩrĩa menakĩo. Oh, yes. Ti gũteng'eraga ta ũrĩa nĩ ta rĩu mĩgũnda ya Kenya rĩu yendirio hakuhĩ yothe nĩguo yarĩ mĩnene. Nĩguo, ta rĩu rĩ, thukuru ĩno wa mbere ĩna researchers, ĩna arutwo a biacara, ĩna maprofesa marathomithio ũhoro wa biacara, nĩna maprofesa marathomithio ũhoro wa management. Koguo nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ, we wĩ ta professor ũrathomithia arutwo ũhoro wa ũrĩa maka manage biacara, no we university ĩrĩa ũra manage nĩ university ĩna liability cia birioni 10 na asset ya birioni 1. Gĩkĩ nĩ kinaya. Kinaya kabisa. Kinaya kĩnene mũno na nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Ũndũ ũgĩkĩka nĩ twĩroreire gweterera tuone nĩ atĩa ũcio. Reke nyambe ngũririkanie ndĩna thendi, twaingĩra thĩinĩ wa weekend na ndĩrenda ũthiĩ wĩ moko matheri. Mũndũ wothe nĩ mũhotani gũkũringana na box ĩrĩa ũgwĩcagũrĩra. Hinya *317 hash, *317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000. Cagũra box ĩmwe harĩ ithano kana cagũra gũkũringana kũrĩa umĩte. Kũrĩ mũkiuga cagũra, kũrĩ mũkiuga cagũra box ĩmwe harĩ ithano na no ihotane nginya ciringi 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra *317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1,000, na wacagũra box ĩmwe harĩ icio ithano wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra nginya ciringi 500,000. Ngwĩraga ũtamerithĩtie na kĩrĩa tiga gũkĩhanda. Ĩĩ, ndakwĩra ũcagũre kana ũcagũre kũringana kũrĩa mũndũ aumĩte, tondũ no ũkiuge cũcũ na kũrĩ ũkuga cũcũ, na marĩtwa macio ma gwĩtĩka othe nĩ cũcũ weta. No ũkiuge cai kana uge cai, gũtirĩ na mbara, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Gũkũringana na harĩa wacomoka. Nĩ ũndũ wa gacai gacamu cukari. Ĩĩ, nĩ gacai gacamĩte cukari. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 1, tũkwambĩrĩrio nĩ ndeto ĩno ya The Last Supper, na tũgakĩrwo after weeks of protest, mũthenya wa ira cabinet nĩ akorirwo twĩrwo atĩrĩ, cabinet meeting could be the last one for at least seven members, nĩ tondũ kũratuĩka nĩ president nĩ mũtindĩke nginya kũrĩa rũthingo-inĩ Nĩguo. on wastage na ũhũthĩri wa ũtonga mũnene, Nĩguo. extravagance, na kũratuĩka President William Ruto has decided to ask ministers and principal secretaries ĩta njĩra ĩmwe ya kuonania nĩ ndĩrenda thirikari yakwa yagĩrĩre. Nĩguo, kĩrĩa a Kenya, to Gen Z peke yake, kĩrĩa a Kenya marenda kwa ihinda rĩrĩ ti mĩnyonyo, ti kĩ kana kĩ, nĩ kuona mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩka akĩoya ithanwa. Na rĩu haha hatirĩ atĩ ng'ania nĩ mũrata wakwa kana Hakuna. ũ. Angĩkorwo mũndũ ndararuta wĩra, nĩ ainũke. Na nĩkĩo nginya Gen Z makoretwo makĩrega gwĩka mũcemanio na President William Ruto, tondũ wa mbere, William Ruto, mũtongoria wa bũrũri, nĩoĩ thĩna nĩ ũrĩkũ bũrũri-inĩ. Ti atĩ nĩ arabatara kũririkanio. Aca. Nĩ akoretwo akĩona minister fulani kĩrĩa akoretwo agĩka nĩ gũikara maica ma igũrũ, atĩ thaa ya mirioni anga cigana. Kĩratũ kĩa mirioni, Jehova. Kaĩ ndĩikara gĩkandwara kũ kĩratũ? Ĩĩ, kĩratũ. Ndekĩra kaĩ kĩrĩ njoyaga ta kĩrĩa thaa ũkaigua ũgana mbeca cigana. Thaa mamirioni. Mũcibi. Mũcibi. Eya. Mũcibi ũngĩandĩka arimũ a JSS. Imagine kĩbaũ kana 50 mwaka. Akĩrĩ guo. Ĩĩ. Nĩ ekwenda arore gwake. No nginya arore, na rĩu nĩ twetereire na tũti twĩta a Kenya, twĩta Gen Z, tũtirĩ hĩndĩ tũkũgũagũa nginya tuone maũndũ maya nĩ mahanĩka, na nĩ twetereire kana nĩ last supper. Oya. Ĩni. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ĩno, karatathi ka namba 5, tũrakĩrwo "Make peace with Gen Z or resign", Kenya diaspora tell president. Kũrahatuĩka atĩrĩrĩ, onjoria na andũ arĩa maikaraga kũrĩa nja wa bũrũri, mũno makĩria kũrĩa America. Nĩguo, Maina. The Kenyan diaspora term the recent protest by Gen Z against the Finance Bill 2024 kaũndũ very critical. Marera president atĩrĩrĩ, rĩu no nginya ũthikĩrĩrie ma Gen Z no nginya kana weherere. Atĩ ithuĩ ona ithuĩ twathikĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ, na twarora kĩrĩa Gen Z mararĩrĩria rĩ, ithuĩ kĩrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ either ũthikĩrĩrie na wĩke kĩrĩa marauga, okorwo ti ũguo, ona mũrango. Kabisa. Ĩni. Na noguo gũkĩrĩ, tondũ gũgwĩkwo atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Itonga cia kĩaria. Na kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrangenia, Maina, nĩ atĩ thaa ici rĩu atongoria nĩ mamenyete hinya wĩna mũingĩ, o ta ũrĩa katiba ĩkiugĩte. Ĩni. Aĩ, rĩu nĩ ithuĩ masonko Akĩrĩ nĩ guo. tũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũgĩthiĩ ha ũhoro wĩgiĩ senator magakorwo makĩ blame National Assembly kumana na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Akĩrĩ guo. Na maroiga atĩrĩrĩ, ona mbunge ĩno gũtirĩ ũndũ ũkoretwo ĩgĩũka. Gũtirĩ. For us, we've impeached five governors orĩ nĩ minister ũrĩkũ mainũkĩtie? Gũtirĩ. Na gũkerwo atĩrĩrĩ, githĩ tio maragire kũthikĩrĩria andũ? Rĩu senators marageria gũtetera wĩra ũrĩa marutaga Akĩrĩ guo. nĩgetha gũtigagĩtuĩke matikĩrĩ na wĩra. Ĩĩ, na rĩu Maina rĩ, niĩ thaa ici arĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ nĩ ndĩrakena mũno, tondũ rĩu mũndũ wothe kĩrĩa areka nĩ kwĩyendithĩrĩria, nĩ gwĩtua mwega. Ona nĩ tũronire senator ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twĩ ta maseneta rĩ, nĩ tũikaraga maica ma kawaida, atĩ ũngĩũka gũkũ senate rĩ, ũgũkora Prado ipakĩtwo, no wathiĩ kũrĩa National Assembly ũkoraga mĩtakaya mĩritũ, ngari irahihia. Eh? Ĩĩ. Atĩ no woka gũkũ ithuĩ wĩra ũrĩa tũrarĩma nĩ wĩra mũnene mũno. Na rĩu nĩ tũrona ka blame game karagĩthiĩ na mbere, ũkona okorwo nĩ ta mũtongoria wa bũrũri ara blame IG, okorwo nĩ ta mũndũ ta deputy president ara blame Nurdin Haji. Nurdin Haji. Rĩu thaa ici kĩrĩa kĩho nĩ njorotano njorotano, kila mũndũ akĩenda gũthambia rĩtwa rĩake na gũkũ nja. Ona nĩ tũrona atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ atĩ rĩa mbere in history atĩ ambunge nĩ mararegire kuongererwo mĩcara. Maraugire tũtikwenda. Maroria SRC atĩrĩrĩ, no ũkwĩrĩte nĩ tũrenda mbia? Ithuĩ tũraugĩte tũrĩ aharu, ti kwega. Na niĩ Gen Z nĩ marutĩire Nĩ marutĩte wĩra. mathondekete. Ah, mũno Na kwanja. twarĩ tũma ndũrĩ cia macaka kũrĩa marakorirwo magĩte mĩoyo Nĩ yao. ũndũ wĩ kĩeha mũno, Maina. Oya, na nĩ atĩ nĩ kũronania no nginya ũndũ wĩkĩke Nĩguo. Nĩguo gũtigĩrĩra andũ acio matinakua. Akĩrĩ guo, akĩrĩ guo, Maina. IEBC nĩ marathire igoti-inĩ ma nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũthũrimwo kwa mĩhaka. Nĩguo. Na tũrerwo IEBC seek top court advice as boundaries review timelines lapse. Ihinda rĩtiagĩthirire. Nĩ rĩathirire. Na tũtiathũrimire mĩhaka. Ĩĩ. Rĩu nĩ marathire igoti-inĩ makĩenda gũkorwo makĩrwo nĩ atĩa tũgwĩka. Maroiga atĩrĩ, thirikari nĩ yaregire gũkĩandĩka makomishina angĩ. Nĩguo. Koguo ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩruta wĩra. Ngwĩciria mũndũ ũrĩa watigirwo no nĩ ũrĩa nĩ Marjani. Nowe watigirwo. Rĩu andũ aya angĩ makamishina atandatũ rũkĩũ nĩ mathire mũciĩ. Nĩguo. Rĩu tũtirĩ na IEBC na njĩra nguhĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ na ĩyo nĩ itwano in fact Gen Z nĩ ĩmwe ya demand ĩrĩa tũramake, tũkera mũtongoria wa bũrũri ica ikuhĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, narua na mĩtũkĩ, no nginya gũkorwo na IEBC nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere, ũhoro wa mĩhaka, ũhoro wa ithurano iria ikwamĩte cikorwo igĩthiĩ na mbere. Kabisa. Ĩni, ĩni. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda tuge atĩa? Nĩ ndakena mũno, Maina, nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha. Ngũcokerie ngatho. Thank you. Kirie Zack Chamo ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha tũrung'e igĩrĩ. Na njĩre andũ othe arĩa maratwĩrorera tũthiĩ na mbere na kwĩyũmia, tũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra bũrũri witũ, na tũthiĩ na mbere kũũgitĩra twĩyũmĩtie, tũrũĩrĩre thayũ na tũrute wĩra twĩhokete Ngai, tondũ Ngai nĩwe Nĩwe final. Ie, nĩwe final. Ĩĩ. Ĩ, na ngĩcokeria arĩa othe matwĩrorera ngatho. Kuma kũrĩa gwitũ Kĩnyona, cibũ witũ nĩ egũtwĩroragĩra. Oh, Eh, njokie ngatho mũno. Marorĩma gũkumia na Ngai aromarangĩra. Amen. Ĩni, ĩni. Thank you. Muthenya mwega na wa kĩrathimo. Thank you, thank you. Wacoka metumio magei. Nĩ ngũmageithia mũno. Asante. Asante sana. Thank you. Ngatho cia mwanya ria rĩtietagĩrĩra mũthamaki mahinda ma njũkĩ mũhũngairwo ma tũkinyia hau, na nĩgetha twambe tũcoke thĩinĩ wa rwĩmbo kindogo, na thutha ũcio tũkorwo tũgĩcokereria na ndereti thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ndĩrona kũndũ kũingĩ ma MCAs nĩ governors onao nĩ maraikia mbirũ mateke ĩ finance bill yao mateke nĩkĩ ti kwega. Aya no mbere nene ngũririkanie gũka na mbeca nĩ tondũ wa ikereka rĩa box kũhĩtũkĩra *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka 70 nginya 1000, wĩhotanĩre nginya 500,000 wacagũra box ĩrĩa ũgũcagũra. Ũkuona box ithano, cagũra ĩmwe. *317# ciringi 70 nginya 1000. Menya kĩrĩa ũgwĩkĩra wĩhotanĩre. Twĩna DJ Buffy, nĩwe tũgũthiĩ kũrĩ we, na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩcokereria na ndereti na Kenoni akorwo agĩcocora wega.